Ndereti ĩgiĩ gũtabania kura ya mawoni niguo gũthondeka iturwa njeru cia ũtongoria. Ũndũ ũmwe na gũtabania mogarũrũku mutaratara-inĩ wa utamburukia wa mahinya no irathiĩ na mbere. Gũkũ atongoria makĩoya mĩrũgamo ngũrani kuma guothe bũrũri-inĩ. Seneta wa kaunti ya West Pokot Samuel Poghisio akĩaria hĩndĩ ya icera mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Augĩte ũndũ wa bata mũnene nĩ gũkuruhanio kwa Akenya othe thirikari-inĩ ũndũ ũrĩa no ũkinyanĩire kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. Because our constitution is coming to 10 years old and we must look at it. And at the same time, we can also start a referendum on this matter. So I like to support those who say so. I hope the motive is right. It's simple, equal representation, this power, we want it shared. And that's why even I feel, for sure, we have to look at the constitution. Because there's something which is wrong somewhere. And until we tackle and not wash away things under the carpet. Poghisio ningĩ nianyitite mbaru gucenjia kwa mutaratara wa utamburukia wa mahinya bũrũri-inĩ. Akiuga noyo njĩra ya gũkinyanĩria ũthii wa na mbere nginyagia gĩkĩro gĩa thĩ makĩria. Machakos County. Mũrũgamo ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Machakos Joyce Kamene. Ũrĩa nake athingatĩte President Kenyatta na Raila Odinga gũkuruhania Akenya othe mĩario-inĩ yao ya ũrũmwe. For sure we need to make sure that we make a difference. Let it not just be that talks, and we do not perform. After all, my motto is always, what we do, let us not just do for people to please people, but because it is an obligation as mankind to care for humanity. And when we make a difference, this difference will bring prosperity to our nation. My name is Esther. Ngirifuatira Kameme TV. Jitagwo Mwaura wa Gunya.